Ndakwaire mũrata na mũthikĩrĩria wa Rwĩga rwa Ma na Mwathani agocwo nĩ kahinda kangĩ kega ona kamweke kangĩ Ngai witũ atũhe twaranĩrie tũmanie twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra Rwĩga rwa Mana. Nĩ maũndũ marĩkũ ma tũngĩka nĩgetha tũrurumũkie ũiyũrĩrĩku wa Ngai thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ? Ũhoro ũcio nĩguo tũrarora kiumia gĩkĩ na gĩthũngũ no tugire nĩ atĩa tũngĩka so that we activating God's overflow in our lives. Nĩ maũndũ marĩkũ tũngĩka nĩgetha ũingĩ wa tha cia Ngai, ũtugi wake na irathimo ciake cionekane thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ mwaka ũyũ witũ wa kũiyũrĩrĩra, kĩmera gĩkĩ gitũ gĩa kũiyũrĩrĩra? Nĩ maũndũ marĩkũ tũngĩka nĩgetha tuone ũiyũrĩrĩku wa Ngai thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ? Ira nĩtũronire tũkorwo tũrĩ andũ a gũcokia ngatho, tigatuĩke andũ a kũnuguna, tuĩke andũ a kuonera Ngai mahĩtia. Ĩ Ngai nĩ ugĩte na ndũrĩ ũreka, ngĩkwĩhoka atĩa, ndĩna merĩkũ? Ĩ andũ a kũrutĩra Ngai mahĩtia. Na nĩguo maandĩko maugaga atĩ ona Ayubu ageretio na njĩra ciothe iria ageririo, ndaigana kũruta Ngai mahĩtia. We no ngatho acokirie akiuga, "Ndokire itarĩ kĩndũ, ngacoka itarĩ kĩndũ, rĩtwa rĩa Jehova rĩrogocwo." Ayubu ndendete Ngai nĩ ũndũ wa maũndũ kwagĩra kana hihi nĩ ũndũ wa ũrĩa maũndũ marĩ mega, endete Ngai tondũ nĩ Ngai. Na ũndũ ũrĩa ingĩkwĩra nĩgetha activate overflow ya Ngai thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, my brother na my sister, iyũrwo nĩ gũcokia ngatho, tondũ nĩ ũrenda kũiyũrĩrĩra, nawe iyũrĩrĩra na ũhoro wĩgiĩ gũcokia ngatho. Nĩ thengiũ Mwathani ũndũ wa maũndũ marĩa wĩkĩte, nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa marĩa ndĩrakwĩhokera, marĩa ũtĩkĩte nĩ ũgwĩka, nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa ũiyũrĩrĩku ũrĩa ũrarehe thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa, thengiũ nĩ ũndũ wa kwambatia ũkũnyambatia na maũndũ manene ũgwĩka ningĩonaga waku no tugi waku thĩinĩ wa mĩtũrĩre. Tũtuĩke andũ mayũrĩrĩire na ũhoro wĩgiĩ gũcokia ngatho. Njĩra ya kerĩ nĩ kwĩyohania na kiugo kĩa Ngai. Nĩ wega twĩyohanie na kiugo kĩa Ngai. Tũrĩohania na kiugo kĩa Ngai nĩ tondũ wa kĩ? Nĩ tondũ nĩ kũrĩ na magerio maita maingĩ. Kĩrĩa Ngai akũheaga thĩinĩ wa mũtũrĩre waku nĩ kiugo. Wĩyohania na kiugo kĩu, ona maũndũ mangĩkorwo mahana atĩa kana matariĩ atĩa, nĩ ũgũtherema tondũ nĩ wĩyohanĩtie na kiugo kĩa Ngai. Na tũrĩohania kiugo kĩa Ngai tondũ ngoma nĩ arehaga mathangania, Ngai ngoma nĩ arehaga magerio magũtuonithia maũndũ marĩa tũretĩkia matikũhanĩka. Ĩĩ, nĩ ũretĩkia nama atĩ Ngai nĩ egũkũhe wongerereku na ũiyũrĩrĩku wake mwaka ũyũ wa 2024 thĩinĩ wa wĩra waku, thĩinĩ wa biacara ciaku, thĩinĩ wa bamĩrĩ yaku? Wĩna ma nĩ ũkuona ũiyũrĩrĩku wa Ngai? Ngoma nje gũkũrehe rĩu angĩkorwo nĩ ũkĩona ũiyũrĩrĩku, ũraga bĩa nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩ ũkũiyũrĩrĩka. How comes ndũrĩ kinya na gĩa kũrĩa? Ngoma akarehe mathangania na doubt, na mahinda ta macio kĩrĩa kĩngĩtũki ngoi nĩ kiugo kĩa Ngai. Wĩyohanie na kiugo kĩa Ngai. Ngũririkanie Jesu Kristo arĩkia kũbatithio nĩ Johana Mũbatithania, nĩ kũrĩ mũbango mũgambo woimire matu-inĩ ũkiuga, "Ũyũ nĩ mũrũ wakwa ũrĩa nyendete mũno, mũiguagai na mũmwathĩkĩre." Mũgambo ũkĩiguo na ngoma na iguire mũgambo ũcio. Reke ngwĩre, rĩrĩa Ngai aigire ũyũ nĩ mwaka waku, dada na ndugu, kũiyũrĩrĩra, ngoma nĩ aiguire. Rĩrĩa Ngai augire Ngai nĩ ekũ expand mĩhaka yaku, ngoma nĩ aiguire. Ngoma akĩigua na immediately maandĩko magĩtwĩraga Jesu agĩtwarwo nĩ Roho werũ-inĩ akagerio nĩ mũcukani. Aragerio na kĩ? Aragerio na basis ya kiugo kĩrĩa aiguire. Okorwo kĩrĩ mwana wa Ngai, ta ũrĩa mũgambo ũcio ũrakiugire, okorwo kĩrĩ mwana wa Ngai, ĩ ta ũrĩa tũrakĩiguire rĩ, nĩguo kĩhũtĩte rĩ, ndũgĩtue ihiga ĩ mũgate. Ĩ ũkorwo nĩ ũgũkĩiyũrĩrĩka ta ũrĩa mũgambo ũrakiugire rĩ, ũrakĩrarĩra nĩkĩ? Okorwo nĩ ũkũiyũrĩrĩka ta ũrĩa mũrango ũraugire, mũgambo ũraugire rĩ, ũkĩagĩte bĩa nĩkĩ? Ĩ macio nĩ magerio, no Jesu akring'ire na kiugo kĩa Ngai. Maandĩko maugaga nake mũcukani akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ĩyo nĩ Luka 4 kuma mwena wa 3, "Angĩkorwo we nĩwe mũrũ wa Ngai, ta ũrĩa mũgambo ũcio ũrakiugire, ĩra ihiga rĩrĩ rĩtuĩke mũgate ũkĩrĩe." Nake Jesu akĩmũcokeria atĩrĩ, "Nĩ kwandĩkĩtwo atĩrĩ, to mũgate wiki ũngĩtũria mũndũ muoyo." My sister, my brother, kĩũria gĩakwa kũrĩ we mũthenya wa ũmũthĩ, kwandĩkĩtwo atĩa ũhoro wĩgiĩ kiugo kĩrĩa Ngai augĩte? Kiumia kĩu kĩrathire tũrarora ũhoro wa ciĩranĩro cia kũiyũrĩrĩra. Ngai augĩte atĩa? "Mũngĩnjigua na mũnjathĩkĩre, mũrĩaga indo iria njega cia thĩ." Ĩĩ, no korwo itarĩ kĩndũ, no indo iria njega nĩ ciakwa. Nĩ tondũ wa kĩ? Nĩ kwandĩkĩtwo. Kĩũria kĩrĩa ndĩrakũria atĩ, regarding your situation, kwandĩkĩtwo atĩa? Kwandĩkĩtwo atĩa? Maũndũ-inĩ maku rĩ, kwandĩkĩtwo atĩa? Maũndũ marĩa ũrarũa namo rĩ, kwandĩkĩtwo atĩa? Maũndũ marĩa ũrehokera Ngai ĩ, kwandĩkĩtwo atĩa? Maũndũ nĩ maritũ ti therũ, no kwandĩkĩtwo atĩa? Jesu akiuga nĩ kwandĩkĩtwo, we ũrauga kwandĩkĩtwo atĩa? Ũrangiri na ngoma nĩ gũthũku, ũtue ihiga rĩtuĩke mũgate nĩgetha ũkĩrĩe, kana ũrauga nĩ kwandĩkĩtwo? Wĩohanie na kiugo kĩa Ngai, wĩohanie na ũrĩa Ngai araiga regarding your situation and your circumstance. Ona maũndũ mangĩkorwo mahana atĩa, Ngai nĩ augire, nĩ njĩtĩkĩtie na ndirĩ ũndũ ũngĩ ũkũndanga kana ũngie, tondũ Ngai nĩ augĩte. Nĩ tondũ wa kĩ? Ndĩohanĩtie na kiugo kĩa Ngai. Igũrũ na thĩ nĩ igathira, no kiugo kĩa Ngai gũtirĩ hĩndĩ gĩgathira. Reke tũhoe. Twagũcokeria ngatho, Ithe wa Mwathani witũ Jesu, nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku. Watũririkania twĩohanie na kiugo gĩaku. Nĩ kũrĩ maũndũ marĩũkaga, Mwathani mwega, magũtũgeria. Nĩ tũriũragwo nĩ ngoro, tũkorwo nĩ hinya, tũkarigwo nĩ atĩa, tũgathangania, tũgakinya mũico witũ, no kiugo gĩaku kĩratwĩra twĩohanie nakĩo. Ĩteithia my brother, ũteithie my sister, ona niĩ ũndeithie thĩinĩ wa maũndũ marĩa ũtwĩrĩire. Immanueli, tũteithie kwĩohania na kiugo gĩaku na twĩtĩkie atĩ nĩ kwandĩkĩtwo na maũndũ mekũhanĩka ũguo kwandĩkĩtwo. Thengiũ nĩ gũtwarĩria na thengiũ nĩ ũndũ wa gũtũrathima na kiugo gĩaku. Thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twetĩkia, amen, amen. Nguoya Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Ndacokia ngatho na ndakena mũno nĩ ũndũ waku kũnyitanĩra hamwe na niĩ. Wĩ kĩrathimo. Ona nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa gũshare time yaku na niĩ, gũshare kiugo gĩkĩ gĩtuĩke kĩrathimo kũrĩ mũndũ ũngĩ. Wĩ kĩrathimo. Ndingĩhota gũcokia ngatho enough. Ririkana, angĩkorwo ndũratuona, no ũtwandĩkĩre message, hihi nĩ ihoya kana ũndũ wothe ũngĩenda gũtwĩra, ũkĩhũthĩra namba ĩyo 0734385948. Andĩka message ya WhatsApp. Ngai nĩ egũkũrathima na gwĩka wega. Wĩ kĩrathimo na nĩ thengiũ mũno ũndũ wa time yaku. Tiria thayũ. Asante sana, thank you.